rucini rungi rwega twarikia kuiguirwo tha ni Ngai na aturokia hema-ini yake iria iyuritwo ni tha no tugi muingi. Gacokeria Ngai ngatho hamwe na aria turi nao thiini wa nyumba ya Ngai ni gutuiguira tha na gutuonia wega wake urio hamwe na ithue na kuriona maundu maingi arenda tumegwatire na tumamenye nigetha rugendo ruru ruthiike. Koguo arahura murata arahura murata nake murata arahure murata. Mwire ngengere ya kanitha wa rucini ni rerire muno arahuke tuthie na mbere. Karibu sana tunyitanire hamwe, reke tuteithanie kuhoya, gwakinya ni kugoca tuteithanie kugoca, gwakinya ni kiugo tuteithanie kiugo guthikaniriria ona kwira Ngai atumbire gutukweru. Maandiko mangenagia thiini wa ibuku ria Thimo 20 manjiraga ati gutu gwa kuigua na ritho ria kuona cieri ni Jehova umbaga. Na koguo karibu sana tuikare hakuhi na Biblia citu, tuikare hakuhi na maundu maria twiharagiria namo riria turathathaia Ngai, riria turahoya Ngai, ona riria turaririra Ngai, ona gwata hindi riria turamuinira tukimucokagiria ngatho. Koguo karibuni sana twetie rutha rwa kuma kwi Baba. Kei tuhoe. Kigongona githeru kia mucii wa matu-ini ni twatea ritwa riaku rucini ruru Ngai. Turi ngwataniro muriithi mwega na athuri na atumia, anake na iritu, ona ciana cia tuhi na tuiritu aria marahukite muthinjiri mwega nigetha tukuhoe rutha Ngai. Turahoya rutha tunyihite makiria ma muno mbere-ini ya giti giaku gia uthamaki na gia uthinjiri. Tukahoya rutha rwa gwitikirika tu nigetha witikire muriithi mwega twaranirie nawe twi guku thi. Nawe wi matu-ini uigue na uhingie Ngai wa ngai ciothe. Turahoya rutha rwa kunyitanira nawe na kuhota guikarania nawe muriithi mwega iguru ria kiria ukurekereria kuhitukira hinya waku mutheru. Tukahoya rutha gwitikirika hinya-ini waku mutheru muriithi mwega iguru ria kiria ukurekereria kuhitukira roho waku mutheru. Ngai tukahoya gwitikirika hari roho waku mutheru ona iguru ria mwaki wa kigongona uria ukurekereria rucini rwa umuthi. Turahoya gwitikirika hari mwaki wa kigongona muthinjiri mwega tondu kiugo giaku gitwiraga mwaki wa kigongona uikare ugiakanaga muriithi mwega. Na ithue turahoya rutha rwa gwitikirika tutikae gucinwo ni mwaki ucio Mwathani, no indi tuikaranie naguo twitikirike kigongona kia matu-ini. Turahoya rutha tunyihite makiria ma muno mbere-ini yaku Ngai nigetha uthamaki waku uria watwirire ithue turi aguo muthamaki mwega na tutire nganja ati turi a uthamaki waku muriithi mwega. Uthamaki ucio Ngai wa ngai ciothe kiria urenda uria ukurekereria muthenya wa umuthi. Uthamaki ucio uke weherie mothamaki mothe ma thi makorwo mari rungu rwa makinya. Tugatia ritwa riaku twakuhoya rutha ni uiguaga twakuhoya rutha. Nawe watwitikira no tumenyaga ni watwitikira muthinjiri mwega. Kigongona githeru, kigongona kia mucii wa matu-ini. Turahoya rutha ni iguru ria kiugo ungienda tuigue muthamaki wa thayu kiria ungirekereria kiumite giti-ini gia uthinjiri na gia uthamaki kiroguna miri itu na kigune maroho maitu ona makiria kigune kanitha waku na kigongona giaku Mwathani nigetha Ngai wa ngai ciothe aria othe mariuka gwitahira kiugo giaku gikamohoraga ukombo na gikamaturagia tene na tene. Ni tondu we watwiriire muoyo wa tene na tene na ni thengio kuri we kigongona kia matu-ini. Ni tondu muoyo ucio ni urekagiriria kigongona-ini muriithi mwega tukaucama na tukaigua ni mwega muthamaki wa muoyo. Ithenya ria gikuo gatutwira gutura muoyo tukambararia ritwa riaku na tukarigoca muthamaki wa muoyo. Tutire na ndu ngoro-ini citu tiga kugoca ritwa riaku o tiga kuria mbararia tondu ni ritheru na ni riri hinya.
otiga kuritia tondu gutire na ritwa ringi tario tuinainaga baba na tugetigira rindi ria turathengerera mbere yaku tondu wewe mwaki uninanaga na gutire ungiturania nawe tondu wewe hinya munene Ngai utangetirio ni mundu tondu wewe uri uhoti munene utangetirio ni mundu no ni undu wa tha ni utumaga tu na huthu witu muriithi mwega na undu wa uria utateagira andu mauthi kigongona ni utumaga baba twarie ciugo gacithikiriria we matu-ini Jehova Ngai wa aria mari muoyo ugacigua no gacoka kuhuthahuthia maundu kuma na uru Ngai wa ngai ciothe ukarehe thayo no ukarehe horohio maundu makagirira kigongona nituratia ritwa riaku ni mwekio warekereirie muthinjiri mwega tuhoyage rutha mbere-ini yaku kigongona kia matu-ini ona tutaigaine na tutagiriire kigongona gia tha no we Jehova Ngai nduraga ithithi muriithi mwega nikio turagutia rucini rwa umuthi nikio turakwambararia rucini rwa umuthi nikumenya Ngai wa ngai ciothe ati koro ni kurio mwathani tutingikinya haha tukinyite muriithi mwega njira ya gwaku tutingimioi mwathani njira ya gugwita tutingimioi mwathani njira ya gukuhaniriria nawe tutingioi Ngai muthinjiri mwega ni utwikite wega awa muthiku ni utwikite wega nikio turambararia moko maitu rucini tugakwira ni wega ni tondu wa gutwenda ni wega ni tondu wa gutwiciria meciria mega na mathayo ni wega ni tondu wa gututwira cira na kihoto tondu thiria turi kigongona kia matu-ini ndiri na tui wa cira wa kihoto no we nduogoganagia macira we mutheru muthinjiri mwega we muthiku kigongona kia matu-ini ni uri hinya na ni uri uhoti muriithi mwega inya utangitaririka ni mundu muthinjiri munene nikio Ngai tuinainaga twi mbere-ini yaku indi ria mweke wagia wa guguthathaiya ona riria mweke wagia wa gugucaria riria mweke wagia wa gukwenda Ngai ona wa gukuhaniriria nawe turaiga niwe mutheru gutire Ngai ungi tawe turaiga niwe wina hinya gutire hinya ungi ta waku turaiga niwe wina hoti gutire hoti ungi ta waku tugatia nene waku muthinjiri mwega na undu wa maundu maria matumaga tukwende makiria ni ati nduri wetigo atari muira arociaro muthinjiri mwega ni thengio ni gututua ira muriithi mwega tutiwe kiria wonaga na kiria uroraga muriithi mwega tondu tutigaine na tutiagiriire ona hanini no wega waku ni muingi muthinjiri mwega we withuragira uria ukwenda na ukamura uria ukwenda arugamage mbere-ini yaku aigage we mutheru arugamage mbere-ini yaku aigage ni uri uhoti arugamage mbere-ini yaku aragia uhoro waku arugagirire athamaki waku muhura uyu wa riũa tugagucokeria ngatho ni tondu wa wendo muingi uria wikirite thiini witu Ngai wa ngai ciothe na makiria Ngai ni gutwe handu aria turiukaga tugakuririra ukaigua aria turiukaga tugakumathia ukoneka aria turiukaga tukaringaringa ukahingura aria turiukaga twakuhoya ugatwe we mutheru Ngai na gutire Ngai tawe ni uri hinya na gutire hinya ta waku ni uri hoti na gutire hoti ta waku wewe muthamaki wa athamaki wewe munene wa nene maundu ni magoganagio na makogomio no mutugo waku ni kuiga maundu uria kwagiriire ni twagutia wi Ngai ni twagutia wi mutheru ni twagutia ni uri hinya ni twagutia wi kihoti ona kiro Ngai wa ngai ciothe twakuonwo muthamaki wa athamaki
mwaki nari kamenyero twembere-inĩ yaku we Ngai wa ngai ciothe ũtũtwaraga itĩna gwa itĩna na no tũragwĩtĩkia rũcinĩ atĩ no ũgũtũtwara itĩna rĩu rĩngĩ nĩ tũragwĩtĩkia rũcinĩ atĩ nĩ ũgũtũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ tũragwĩtĩkia kĩgongona tondũ marĩ ũkũguũrania mũrĩithi mwega no tũkwĩnyitithania namo na no tũkũrũĩrĩra wĩra waku rĩrĩa tũtuĩte itungati cia wĩra waku Ngai wa ngai ciothe ũgatũtua ndungata ũgatũtua ngombo cia wĩra waku ũrĩa ũrĩtwatha noguo tũrĩka nĩ twakwĩnyĩria mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakũgoca mũno ona nĩ twakũrĩrĩra mũno tondũ nĩwe hinya waku nĩwe ũteithio waku nĩwe mwĩhoko waku nĩwe Ngai wa ngai ciothe nĩwe mwathani wa athani nĩwe kĩhoti mũtheru wa Jakubu nĩwe kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ riri nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene nĩwe mũnene wa thayũ nĩwe mwene gĩkeno ona nĩwe mwene riri ũkaru ciothe nĩ ciaku ũhotani wothe nĩ waku nĩ twakwambararia mũno we mũrĩithi wa Jakubu ũrĩithagia wĩra waku ũrĩa ũkwenda nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũrĩithia waku ũtũigaga wendo-inĩ waku nĩ twagũtĩĩa mũno na korwo no twage maũndũ mangĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ no kũraumiranĩtie ngoro na ithuĩ ũguo nĩguo tũngĩkenera nĩ twagũtĩĩa mũno na tondũ nĩ tũĩ atĩ indo ciothe iria njega woigire nĩ cia arĩa makwĩhokete ona arĩa makwendete mũthĩnjĩri mwega na ndwathagwo ũrĩa ũgwĩka ndwathagwo ũrĩa ũkũruta wĩra ndwathagwo ũrĩa ũkwamũrana ndwathagwo ũrĩa ũgũthĩnjĩrwo we nĩwe wathanaga mũrĩithi tũgatĩĩa wathani waku tondũ wathanagwo kwarĩ ũgoci nĩwe ũcokagĩrĩra na ithuĩ tũkegwatĩra kĩrathimo we Ngai wa athuri we Ngai wa atumia we Ngai wa anake we Ngai wa airĩtu we Ngai wa ciana cia tũhĩ we Ngai wa ciana cia tũirĩtu nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũtheru na rũkembu mũno rũrĩa harĩrĩirie Ngai ũgegia andũ aku Ngai nacio na igũrũ mũthamaki na wega wa na igũrũ Mũrungu na ũtugi wa na igũrũ kĩgongona nĩ twagũtĩĩa mũno twagũtĩĩa tũgĩkwambararagia tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nowe wiki mũtheru na nowe wiki wĩ hinya Ngai iria ingĩ ciothe nĩ ciatũ Ngai cia mĩhianano nĩ ciatũ twacirangĩrĩria rungu rwa makinya Ngai cia mĩhianano nĩ ciatũ Ngai cia gwĩthondekerwo nĩ ciatũ Ngai iria irongoragio ikagĩrwo nĩ ciatũ ona okorwo cionagwo ta irahotana nĩ ciatũ twaciagĩra kĩene rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku tũgĩkũhoya na tũgĩgũthaitha ũcire ũreke makinya maitũ macirangĩrĩria irangĩrĩrĩke tondũ we nĩwe mũtheru Ngai cia mĩhianano Ngai cia mbaũ Ngai cia gũtwekio Ngai cia thĩ nyũmũ Ngai cia maĩ-inĩ icio ciothe nĩ ciatũ twaciagĩra kĩene twĩ kĩgongona-inĩ tũkĩmenya nĩ ũgũtũhitha na nĩ ũgũtwamũra na nĩ ũgũtũtheria na thakame ya Jesu Kristo tũraciagĩra kĩene twĩ kĩgongona-inĩ tũkĩmenya mwaki ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũgũcituanga na nĩ ũgũciagia ki nĩ ũgũcituanga no ciagie kĩene Ngai cirehaga mĩrimũ twacituagĩra kĩgongona-inĩ twacicina na mwaki wa Roho
mutheru mwaki wa kigongona nicio twacina Ngai ici nacio nawe Ngai etikira kuingirira uciagithie kiene muriithi na ithuĩ Ngai wa Ngai ciothe twanirire na kayo kanene uria wi Ngai munene uria wi Ngai wi hinya uria wi Ngai uri uhoti aria makomereirio ni Ngai ici marokiririo na marugame magutungatĩre riu muthenya makwarĩrĩrie riu muthenya maguthathaie riu muthenya magucarie riu muthenya ona maguthaithe riu muthenya nĩ tondũ wĩ mutheru na wĩ Ngai tũranyiha mbere-inĩ yaku rũcinĩ tukiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtwamũkĩria rĩrĩa tũrakaya tukiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtĩragia maũndũ marĩa maharĩrĩrie tukiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũthatagia maũru marĩa mathagĩrĩrio kũrĩ ndungata ciaku nĩ tondũ wa gũtũkua kĩndayaya rĩrĩa twerekerio ũru ũgatũkua kĩndayaya ũgatũhitha harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku ambarara kwambarara twagwaho mũthĩnjĩri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke ũngĩ mũthamaki wa gũtũbundithia mũrũĩre wa mbara nĩgetha mbara ciothe Ngai wa Ngai ciothe arĩa marĩ mwena waku macirũe na mahotane ũrũi wa mbara nĩguo ũtwambararia mbere-inĩ waku ũtute ciara citũ ndathano ũrute moko maitũ mũrũĩre wa mbara kĩgongona gĩtheru kĩgongona kiama tũrũgame ithenya-inĩ rĩa wĩra waku tũrũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ tũrũgame ithenya-inĩ rĩa ciana citũ tũrũgame ithenya-inĩ rĩa athuri arĩa meyamũrĩte nĩ tondũ wa bũrũri wao tũrũgame nĩ ithenya rĩa anake arĩa merutĩte nĩ tondũ wa bũrũri wao turagũtĩĩa kĩgongona nĩ kũmenya we ndũhotagwo ndũreka ciana citũ ithire ikĩrũĩra kĩhoto nĩ tũragũtĩĩa ndũhotagwo ndũreka athuri mathire makĩrũĩra kĩhoto nĩ tũragũtĩĩa wĩ mũtheru ndũreka atumia mathire makĩrĩra na kĩgi nĩ tondũ wa kĩhoto nĩ tũragũtĩĩa mũrĩithi mwega tuonere kĩhoto wĩ Ngai onera ciana citũ kĩhoto onera aciari kĩhoto kĩgirĩko na kĩrĩro kĩingĩ kĩiyũrĩte ngoro cia aciari mũthĩnjĩri mũnene na we nowe ũngĩgiria andũ aku maithori we nowe ũngĩmahotanĩra we nowe ũngĩiga maũndũ mewega we nowe ũngĩnina maũru mothe we nowe ũngĩnina njamba karaũ iria Ngai wa Ngai ciothe ihoyagia ndungata ciaku nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa tondũ nduonagio njĩra nĩ mũndũ njĩra ya kuonera andũ aku kĩhoto nduonagio nĩ mũndũ we nĩwe wĩtaraga mũrĩithi mwega nĩkĩo tũkwambararagia twĩnyihĩtie ona tũtegwĩtigĩra twĩ mbere-inĩ yaku nĩ kũmenya nĩ tũrĩ agitĩre nĩ kĩgongona mũrĩithi mwega tũhithe o rĩngĩ nĩ twagũthaitha itha wĩra waku nĩ twagũthaitha itha ndungata ciaku nĩ twagũthaitha itha andũ aku nĩ twagũthaitha itha Ngai wa Ngai ciothe andũ othe nĩ twagũthaitha kuma kũrĩ munĩko ũyũ Ngai wa Ngai ciothe ũrekereirio nĩ ũrĩa mũũru na arũmĩrĩri ake mũthĩnjĩri mwega twakwambararia na twagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru twagũthaitha twĩnyihĩtie rũcinĩ wĩtĩkĩre kũitha nyũmba ciaku iria ciĩtanĩtio nawe ituĩkĩte gĩtumĩro Ngai wa Ngai ciothe nyũmba yaku ti ngurunga ya tunyani nyũmba yaku ti gĩtumĩro kĩa mbara nyũmba yaku
yaku mũrĩithi mwega nĩ nyũmba ya ihoero twahinga mũrango wa itumĩro cia mbara twahinga mĩrango ĩno yothe twĩ kĩgongona-inĩ twĩ mbere-inĩ yaku tũĩ nĩ ũkũigua Ngai atĩ Ngai wa ngai ciothe rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ yaku na rĩrĩa ndungata ciaku ci nyũmba-inĩ yaku cigĩetha kĩhoto mũrĩithi mwega tondũ kũu nokuo waragĩria maũndũ marĩa merekeire na marĩa marĩ kuo mũrĩithi mwega twagũhoya twĩnyihĩtie atĩ gũtirĩ rĩngĩ andũ aku megũkorwo makanitha Ngai wa ngai ciothe gaka nĩ kamwanya kahingũrĩtwo mũrĩithi nĩgetha andũ metigĩre gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku nĩgetha Ngai guoya magĩe mũrĩithi mwega wĩra waku ũhobanĩrio twagũthaitha atĩrĩrĩ mũrĩithi mwega mwena kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ tũkaiga nĩ twaregana twĩ kĩgongona-inĩ nĩ twaregana nĩ twagĩra kĩene maũru marĩa maraikio nyũmba-inĩ yaku nyũmba yaku nĩ ya ihoero nĩ rũĩrĩre no mĩcirĩrĩre wothe ũrĩa ũrĩũragĩra nyũmba yaku twahinga mĩrango ya gũkinyĩrwo kuo anakorwo Ngai wa ngai ciothe atariĩ ta thia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrĩa ĩtagwo nĩ thũ ciayo gũtirĩ kĩndũ ĩrĩa gĩkindĩirie ona gũciara ciaraga ĩthunanĩire no ũrĩa ũkenagia kũhĩtũkĩra maandĩko thĩinĩ wa Ayubu mũrĩithi mwega nĩ atĩ ona yethunanĩra yaciara Ngai nĩ ũmĩtũragĩria rũciaro ona bũrũri witũ nĩ ũkũtũrĩria rũciaro nĩ twakwambararia mũno tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkũigua na nĩ waigua atĩ Ngai wa ngai ciothe korwo watũigua mũthĩnjĩri mwega korwo watũtegera matũ mũrĩithi mwega korwo watwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ korwo watũhingĩria ihoya rĩrĩ Ngai wa ngai ciothe nĩ nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ nyũmba ya ihoero Ngai wa ngai ciothe twetie arangĩri arĩa moimĩte kũrĩ we arĩa marangagĩra kanitha waku ũtukũ ana magĩcenjania na arangĩri a mũthenya twakuoya wongerere arangĩri nyũmba-inĩ yaku ũrĩa wothe ũrĩtuaga gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku agakanĩrio kũraihu matĩna 10 rũgongo matĩna 10 kĩanda matĩna 10 mwena na mwena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na nĩ tũĩ nĩ ũkũhitha ndungata ciaku nĩ tũĩ nĩ ũkũhitha thĩnjĩri yaku ũramamũrire thĩ ĩtekwenda ũkũmatũria thĩ ĩtekwenda Ngai wa ngai ciothe ũkũrĩkia nao thĩ ĩtekwenda wĩra ũrĩa mathĩte na nĩ megũgũtungata tondũ nĩ itungati cia wĩra waku nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa twaririkana thĩnjĩri othe mũthamaki arĩa maragũthĩnjĩra na manaroho kũringana na ũrĩa mathĩte marĩithio magitĩre wĩ Ngai twakwambararia twakwĩnyihĩria tondũ nĩ aku nĩ ũmoĩ na marĩtwa kĩrĩa megũkũhoya ũmaigue kĩrĩa megwĩtia ũmanengere kĩrĩa megwathĩrĩria gĩathĩrĩrĩke na kĩrĩa megũkũma gĩkũmĩke rĩu nĩrĩo ihoya tũragũthaitha rũcinĩ twĩkwatanĩra na ndungata ciaku igũrũ rĩoguo mũthĩnjĩri mwega tũgakũhoya Ngai wa ngai ciothe Bishop Dr. John Gĩthire mũthamaki mwega ũmũrĩithie mũgitĩre mũmenyerere Ngai mwĩke maũndũ mega na motugi mũrĩithi mwega reke guoya wothe ũmwehererie mũrĩithi mwega aige ũrĩa ũrenda Ngai wa ngai ciothe reke mũgitĩre na ũgitĩri mũnene reke muongerere ngo yaku mũthĩnjĩri mwega nĩgetha mĩguĩ yothe Ngai wa ngai ciothe kwenwe kamiunangaga mũrĩithi mwega twarangĩrĩria maũru mothe marĩa mangĩathĩrĩrio kũrĩ we na twagĩra kĩene mĩgambo yothe ĩkĩmwagĩra kĩene na twaiga nĩ egũtũũra muoyo nĩgetha Ngai wa ngai ciothe athiĩ na mbere na kũrekereria mweke
tuguthaithage na tuguteage ona tugakenaga twi mbere yaku tugukumagia na tugikugocaga ni tondu wi mutheru ni tondu ni uri hinya ni tondu ni uri hoti ni tondu wi mwihokeku ni tondu wi mwena riri ni tondu wi mwena thayu gutiri Ngai ungi tawe twagoca ritwa riaku ona ni tondu wa mĩciĩ ikerera mĩciĩ-inĩ nĩ twagũthaitha ikerera nĩ twagũthaitha ikerera mĩciĩ-inĩ nĩ twagũthaitha ikerera tu kĩgongona nĩ twagũthaitha ikerera mĩciĩ nĩ twagũthaitha ikerera tu nĩ tondũ wĩ Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa mũciĩ twagũthaitha ikerera nĩ tondũ wĩ Ngai ikerera mĩciĩ-inĩ mũthamaki mwega nĩ tondũ kanitha wa mbere wambagĩrĩria mĩciĩ twagũthaitha nĩ twagũthaitha twagũthaitha nĩ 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 twagũthaitha ikerera mĩciĩ-inĩ mũthamaki ikerera tu Ngai wa ngai ciothe ũhutatĩra kũige kũnene ndigano cige kũnene ngwatanĩro mĩrehe hakuhĩ nĩ twagũthaitha nĩ twagũthaitha nĩ twagũthaitha nĩ twagũthaitha twagũthaitha tu kĩgongona twagũthaitha tu mũthĩnjĩri mwega twagũthaitha tu Ngai wa ngai ciothe rũcinĩ rũrũ rwerũ mũthĩnjĩri mũnene igũrũ rĩa mĩciĩ mũthamaki ikerera kĩgongona kĩa matu-inĩ ikerera Ngai wa ngai ciothe andũ wenda mũthamaki athuri wenda atumia wenda reke mendane mũthamaki mwega reke maiguane kĩgongona nĩ tondũ Ngai wa ngai ciothe arĩa makwĩrĩirwo nĩ athuri na arĩa matarĩ na athuri na arĩa matarĩ na atumia negwatagia korwo menao nĩ makĩrĩ na ngwatanĩro na nĩ makĩrĩ na gĩkeno ana ikerera mĩciĩ yao ikerera mĩciĩ ya atumia ndigwa na athuri ikerera nĩ twagũthaitha ikerera tu kĩgongona we nĩwe mũthuri wa atumia ndigwa ona nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai ona nĩwe mũtumia wa athuri ndigwa ikerera nĩ twagũthaitha ikerera nĩ tũĩ nĩ gũgũikara wega Ngai ndũteagĩra mahoya tu ndũrekaga tũkũhoe tu ndũteagĩra mahoya tu ndũrekaga maithori ma andũ aku manyuo nĩ rũkũngũ tu nĩ ũiguaga na nĩ ũhingagia nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia ona arĩa marenda kwambĩrĩria mĩciĩ mwathani ikerera wĩ Ngai twagũthaitha tu ikerera wĩ Ngai nĩ twagũthaitha tu ikerera andũ-inĩ o Ngai mambanĩrĩrie nawe mwathi wakwa makarĩkanĩrĩria nawe na igũrũ rĩa ũguo Ngai wa ngai ciothe ikerera mũthĩnjĩri mwega harĩ kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wa andũ aku wekĩrire kĩndũ kĩa goro gĩtangĩgũrĩka na thahabu thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ndungata ciaku wekĩrire kĩndũ kĩa goro ikerera ũkĩgitĩre ikerera ũkĩrĩithie ikerera ũkĩmenyerere ikerera wĩ Ngai ikerera mũthĩnjĩri mwega na waikerera wa mũthingu tũtikaigua guoya kuga wĩ Ngai tũtikaigua guoya kuga wĩ mũtheru tũtikaigua guoya kuga andũ mahone tũtikaigua guoya kuga andũ mohorwo ona tũtikaigua guoya gũgũthiĩra kũrĩa rĩtwathaga twambũraga njĩra iria tũkũgera mũthĩnjĩri nowe nĩ warũngagĩrĩria makinya nĩ twagũtĩa nĩ twagũtĩa nĩ twagũtĩa nĩ twagũtĩa nĩ twagũtĩa nĩ twagũtĩa mũthĩnjĩri mũnene ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo kĩgongona onayo nĩ twakũhoya ũingĩrĩra mũrĩithi mwega
ng'aragu ya thahabu na fedha twakuhoya ũikerere ikerera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ikerera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ikerera nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na waikerera mũrĩithi mwega ũgocina wa rĩĩtwa rĩaku kĩrathimo twĩgwatĩre twagũtĩa nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ kuma rũcinĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩgunaga andũ aku nĩwe ũĩ kĩrĩa andũ aku kũrĩa mahatĩkĩirwo nĩwe ũĩ mũrĩithi mwega mahoya marĩa marahoya nĩ arĩa tũnyitanĩire nao magĩgũthaitha na ngoro ona angĩ moimũkanĩtie ũĩ Ngai twagũthaitha ũroigua mũthĩnjĩri mwega ona marĩa ũkũhoywo nĩ ndungata ciaku arĩa tũrĩ nao ihinda rĩrĩ ũromaigua na ũromathikĩrĩria Ngai wa ngai ciothe na igũrũ rĩa ũguo tũrakũhoya rĩngĩ tũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai ũngĩaga gũtũhitha mũrĩithi mwega nĩ gũthira tũngĩthira mũthĩnjĩri mwega nĩ kũninũkio tũngĩninũkio nĩ arĩa marĩ ũthũ nawe no watũhitha Ngai wa ngai ciothe nĩ tũgũtũra muoyo tũhithe na ũhitho waku we wĩ igũrũ mũno tũirigĩre mũthamaki mwega na itu rĩa wega waku wahoya ona marĩa tũtanakũhoya ona marĩa mekũriganĩra ona marĩa ũtekwĩrwo nĩũĩ nĩ matũbatarĩtie ũtũhe tu nĩ tondũ wĩ Ngai twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Ngwatanĩro nene mai itũ na Mwathani kuma rĩrĩa ndetĩkirie ndarĩadirika
kiugo gĩake ngoro-inĩ, tondũ nĩkĩo kĩrori na gĩthimi kĩa ngoro. Ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ, tondũ nĩyo ena ũhurũko mwega, ũhurũko na thayũ. Ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ, tondũ nĩyo ena ũhurũko mwega, ũhurũko na thayũ. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hilo ndilo ombi letu asubuhi ya leo, ya kwamba tutajificha kwenye mbawa zako, mfalme uishie milele Bwana. Tunakushukuru Baba asubuhi ya leo, tunalinua jina lako mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye enzi, wewe uishie milele Bwana. Tunaliinua jina lako mtakatifu wa watakatifu, hakuna mwingine kama we maishani mwetu Bwana. Jina lako litukuke, jina lako liinuliwe Baba, jina lako liheshimiwe asubuhi ya leo Baba. Hakuna Mungu kama wewe mbinguni hata humu duniani Jehova mfalme. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mfalme uishie milele Bwana. Uliumba vyote vionekanavyo viishivyo Baba kwa uweza wa neno lako mfalme uishie milele Bwana. Uliumba wanyama wa porini hata ndege wa angani kwa mfano wa, kwa sababu ya wema na fadhili zako Jehova Jire. Uliumba milima na mabonde Baba kwa nguvu zako na uweza wako mfalme ishie milele Bwana. Tunakushukuru Baba asubuhi ya leo, ni kwa maana umetuumba Baba kwa mfano wako Jehova, ili tukuabudu mfalme ishie milele Bwana. Tunalishukuru jina lako asubuhi ya leo, tunakuinua mwamba wetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe maishani mwetu mfalme ishie milele Bwana. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza Baba yetu na Mungu wetu. Wewe ni Mungu wa pekee maishani mwetu, hatujamuona kama wewe mfalme. Tumetembea, tumetafuta Baba, hatujamuona wa kufanana na wewe Jehova Jire. Wewe haufananishi Baba na haulinganishi na chochote kile mfalme ishie milele Bwana. Tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo Bwana. Wewe ni mwamba wenye imara Baba, wenye haki ukukimbilia wakapata usalama Jehova Jire. Tunakushukuru, tunaliabudu jina lako Baba wa miujiza katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ya kwamba wewe ni mwenye nguvu na muweza wa yote Bwana. Jehova mfalme ishie milele, tunasema mtakatifu, mtakatifu ni wewe mwenye nguvu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe mwenye enzi Jehova Jire. Baba, tunajiunganisha na wazee 24 tukisema ya kwamba mtakatifu, mtakatifu ni wewe Jehova Jire. Tunajiunganisha na viumbe wenye uhai Baba tukisema ya kwamba mtakatifu, mtakatifu ni wewe mwenye nguvu. Hakuna kama wewe mfalme Baba wa miujiza. Tunakuinua asubuhi ya leo, tunakuabudu Baba katika jina la Yesu Kristo. Chukua usukani Baba, ukatawale Baba, ni kwa maana wewe ni mwenye nguvu na uweza wote Bwana. Tunaalika Roho wako mtakatifu awe pamoja nasi asubuhi ya leo Mungu wa Israeli. Baba, tunaalika malaika wako kila pembe zote Baba za ibada hii mfalme ishie milele Bwana. Tawala Bwana, ni kwa sababu na nguvu na uweza ni wewe Bwana. Nguvu na mamlaka zote ni zako mfalme ishie milele Mwokozi wetu. Tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako Jehova.
Tunakushukuru Baba, ni kwa maana umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mwaka huu. Jehova Jire, umetembea nasi Baba. Tunakushukuru ni kwa sababu ya kutufikisha katikati ya mwaka huu. Jehova Jire, asante Baba, ni kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Asante Mfalme, ni kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru Baba, ni kwa sababu ni mkono wako umetubeba. Jehova Jire, pokea sifa zote na utukufu wote ni wako daima, Mfalme ishie milele. Bwana, enda nasi Bwana, hata sasa tunakuomba kaende pamoja nasi, Mfalme ishie milele. Bwana, tunakuomba Baba ya kwamba hatuwezi bila wewe, Mungu wa rehema. Chukua usukani ukatutangulie Bwana, ukatuongoze katika njia zako za kweli na haki ishie milele. Bwana, tusaidie Bwana, tutie nguvu, tuongoze Mfalme, katika jina la Yesu. Tuongeze imani Bwana katika kazi yako, Mfalme ishie milele. Bwana, tuongeze imani Bwana ili tukaweze kuendelea, Mfalme ishie milele. Bwana, kuendelea tunaomba tuendelee pamoja na wewe Baba wetu na Mungu wetu. Tuko usukani Baba katika madhabahu haya, Mfalme ishie milele. Bwana Mungu Baba na wa mbinguni, tunaunganisha madhabahu haya na madhabahu ya mbinguni. Mfalme, yanayotendeka mbinguni yakatendeke Baba asubuhi ya leo, katika ibada ya asubuhi ya leo. Mfalme ishie milele. Bwana Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba ukaonekane katika ibada ya asubuhi ya leo. Mfalme ishie milele. Baba, hebu Baba ibada hii kakufikie Baba na harufu nzuri ya manukato Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tawala, tawala Bwana, ni kwa maana una nguvu na uweza wote Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama we, Mfalme ishie milele. Bwana Mungu wetu na Baba yetu, tunanena damu ya Yesu katika madhabahu haya, Mfalme wa amani. Tunakatakasa madhabahu haya na damu ya Mwana Kondoo, Mfalme ishie milele. Bwana, tunanena damu ya Yesu ambayo ina nguvu na uweza na mamlaka. Jehova Jire, takasa madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatakasa vyombo vyote vilivyo ndani ya hekalu lako na damu ya Yesu Kristo. Mfalme, tunatangaza vyombo vyote na damu ya Yesu Kristo. Tunatakasa hata viti vyote na damu ya Mwana Kondoo ishie milele. Bwana, tawala, tawala Mfalme ishie milele. Bwana, tamalaki asubuhi ya leo, mwenye nguvu na uweza ni wewe Bwana. Asante ni kwa sababu ya wema na fadhili zako Jehova Jire. Mungu wetu, tunakushukuru ni kwa sababu ya yote mema ambayo umetutendea. Mfalme ishie milele. Tumeona ukiwa pamoja nasi, Mfalme wa amani. Ni kwa sababu mipango yote Bwana umeweza kuifanya kadri ya mapenzi yako Jehova Jire. Hakuna mwingine kama we maishani mwetu, Mfalme Baba. Mungu wangu na Baba yangu, asubuhi ya leo naliweka, tunaombea kanisa lako, Mfalme ishie milele. Wewe ndiye ulianzisha kanisa Baba wa mbinguni. Baba, hii ni kazi ya mikono yako Jehova Jire. Mungu wetu na Baba wetu, tunaliweka kanisa mikononi mwako. Kalinue kanisa lako Mfalme katika dunia yote, Mungu wa rehema. Tunaombea kanisa liwe na nguvu Baba wa miujiza. Pigania kazi yako Jehova Jire. Tetea kazi yako Mungu wa rehema. Baba, ni wewe ulinunua kanisa kwa damu ya dhamana msalabani Jehova Jire. Inua kazi yako Mungu wa Israeli. Tetea kazi yako, ni kwa sababu na nguvu Jehova Jire. Pigana na wale wanaopigana na kazi yako Mfalme, katika jina la Yesu. Tunaliombea kanisa liwe na nguvu. Tunaliombea kanisa likapate upenyo katika mataifa yote Jehova. Wacha neno lako likapenye Baba mataifa yote na dunia nzima, katika jina la Yesu Kristo, ili likaweze kuwafungua waliofungwa Jehova Jire. Baba, neno lako linasema ya kwamba hautarudi hadi neno lako lipate kupenya katika dunia nzima Jehova Jire. Tunaliombea kanisa likaweze kuwa na sauti dunia yote Bwana. Tunaombea kanisa likapate kuwa na nguvu Mfalme, katika jina la Yesu. Likaweze kutetemesha kila falme zote za ulimwengu huu Jehova Jire. Baba, inua watu wako, inua watumishi wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe umewachagua, ni wewe umewachagua Jehova, ukawatetee Mfalme, ni kwa maana una nguvu. Ukawatie nguvu Baba, wakasimame imara katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea rehema zako Mfalme ishie milele Bwana. Tunaombea kibali asubuhi ya leo Mungu wa mbinguni. Popote watumishi, popote Baba kanisa lako linaabudiwa asubuhi ya leo Bwana, katika roho na kweli Bwana, ukaonekane Baba, ukatende makuni, kwa sababu na nguvu na uweza Bwana.
Baba, tenda miujiza yako, mfalme wa amani. Tenda ishara zako Baba, katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako katika Baba taifa la Kenya Bwana. Mungu wetu, tetea kanisa lako Mungu ishie milele Bwana. Tetea kanisa lako mfalme, ni kwa maana una nguvu na uweza Bwana. Tetea Baba, ukabadilishe hali, ni kwa sababu na nguvu na uweza Mwokozi wetu. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza. Hakuna jambo lililo gumu kwako mfalme ishie milele Mwokozi. Nyosha mkono wako Bwana, watu wauone na walisifu jina lako Mungu wa rehema, katika jina la Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Mwokozi wetu. Hakuna kama wewe Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwenye nguvu na uweza wote ni wako Bwana. Asante ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Jehova. Tunakualika uchukue usukani Baba wa mbinguni. Tumbuka kanisa hili Baba, liko mikononi mwako mfalme. Theophilus yote popote kanisa hili linafika Bwana, tunaliombea nguvu mpya Bwana, tunaliombea upenyo katika jina la Yesu Kristo. Hatutazuilika kulinena neno lako Jehova Jire. Hatutazuilika Mungu uishie milele Bwana. Ni wewe uliyetuumba na ukatuweka katika taifa la Kenya ili tukuabudu Jehova Jire. Mungu wetu, kanisa halitazuilika mfalme, neno lako halitazuilika Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tengeneza njia Baba pasipokuwa na njia Jehova Jire. Wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye nguvu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mungu wa Israeli, tawala katika taifa hili ni lako Jehova Jire. Ni wewe uliumba dunia yote, ukaumba taifa zote na ukaweka mipaka Jehova Jire. Tunakuabudu tukiwa katika taifa la Kenya Baba, tukisema ya kwamba Kenya ni taifa lako Bwana. Taifa hili liko mikononi mwako Jehova Jire. Taifa la Kenya haliko katika mikono ya wanadamu Jehova Jire. Taifa la Kenya haliko katika mikono ya watu ambao Baba hawakujui Jehova Jire. Taifa hili ni lako Mungu wa rehema. Taifa la Kenya liko mikononi mwako Bwana. Tawala pembe zote, ni kwa sababu na nguvu na uweza Jehova. Baba yetu na Mungu wetu, tunamweka Archbishop John Githure mikononi mwako Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, ni wewe umemchagua Bwana. Ni wewe umemchagua na ukamweka mafuta Bwana, ili akuinue Baba ulimwenguni wote Bwana. Tunamuombea nguvu mpya asubuhi ya leo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kutana na mahitaji ya moyo wake Jehova Jire. Tunamuombea amani yako mfalme ishie milele Bwana. Kampiganie, ukamtetee Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ukamzidishie imani yako, ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu Jehova Jire. Baba, hata mipango yake yote ukaitimilize Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunamuombea ufunuo mpya siku ya leo Baba wa mbinguni. Tunamuombea hekima na busara na maarifa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ukamuinue Baba kwa imani, ni kwa sababu ni wewe umemchagua Bwana. Kamuondolee uoga wa kila aina Bwana, ukamtetee Bwana mfalme wa amani. Ukampe ulinzi wako wa ajabu, ni kwa sababu ni Mungu, wewe ni mwenye nguvu. Endapo hatarudipo Baba, tunamweka mikononi mwako Bwana mfalme, katika jina la Yesu. Anapojiandaa Baba, ukawatie nguvu mpya, ni kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Jehova, kumbuka Pastor Lucy, tunamweka mikononi mwako Bwana. Kamkumbuke Bwana, ukamzidishe imani yako Bwana. Kumbuka Baba kazi yake Baba, kumbuka familia yake, kumbuka jamii yake Bwana. Hata na watoto wake ukawakumbuke Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ukamuongezee nguvu Bwana, ukamtimizie tamanio la moyo wake Jehova asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Baba, ukamtie nguvu, asiwaichoka kwa sababu ya kazi yako Bwana. Mzidishie nguvu Baba, katika jina la Yesu. Hata na wote walio chini ya wote wako mikononi mwako Baba. Kawepe nguvu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, zote tunajiachilia mikononi mwako mfalme. Tawala Mungu wa Israeli. Asubuhi ya leo tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako mfalme, mkushie milele Bwana. Wacha ibada ya leo Bwana ikawe yenye manukato Baba mfalme, ishie milele Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea wote watakaoingia na mlango ule wakiwa wagonjwa, wakapate kupona Jehova Jire. Yeyote ataingia na mlango yule akiwa melemewa Bwana, ukaweze kumuinua mfalme, ishie milele Bwana.
Atakaingia pale Baba akiwa amebeba mizigo, kapate kupumzisha Jehova Jire. Atakaye kuja akiwa Baba amepungukiwa, kapate kumjazia Baba katika jina la Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Mfalme ishie milele Bwana. Wewe ni Mungu wetu na wewe ni Baba yetu. Sisi ni watoto wako Baba, tumejiachilia mikononi mwako. Sisi ni kazi ya mikono yako Bwana, tusaidie Mfalme, ni kwa maana hatuwezi bila wewe Jehova. Usikawie Bwana Baba, tutende mema, ni kwa sababu ya wema na fadhili zako Jehova Jire. Kutana na mahitaji ya kila mmoja Baba katika jina la Yesu Kristo. Kutana na mahitaji ya waume, kutana na mahitaji ya wamama wote Bwana. Kutana na mahitaji ya watoto wetu wa kiume na wa kike Baba katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwenye nguvu na wewe ni mwenye uweza. Tunawachilia watoto wetu chini ya ulinzi wako Baba wa mbinguni, wakiwa manyumbani hadi mashuleni Baba wa rehema. Kwa wafunike na damu ya Yesu Kristo na wingu la moto wa Roho Mtakatifu Jehova. Ukawaangazie Baba na nuru yako ya mbingu Jehova Jire. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen.
Jehova kigongona githeru ni tuwi ndunoga ni gwitwo Ngai ithana ndagika ino Jehova twi mbere yaku twi guthaitha muthamaki Jehova Ngai wakwa ona gugucokeria ngatho gukwambararia ona gugutia ni undu wonene waku Ngai ni thengio ni mawiko maku muthamaki Jehova ni thengio ni tha ciaku nyingi ni undu wotanire utuku mugima muthamaki Jehova kwirigwo tukomete muthamaki Amen. Bajira ni tondu ni wagire ni kugoco wagire ni gutugirio muthamaki Jehova Ngai gutire Ngai ungi turatugirio na gutire Ngai ungi tungitugiria Jehova indi we ni wetu muthamaki Jehova Ngai we wikaga manene no ringaga Amen. Thank you ni tondu Jehova wikioti wa mothe muthamaki ambarara muthamaki Jehova ni tondu wi mwihokeku muthamaki na ni wagiriire nikio ithana ndagika ino turagucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo turagucokeria ngatho ni ugima wa mwiri turagucokeria ngatho ni mawiko maku manene muthamaki Jehova ona muthenya uyu muthamaki Jehova Ngai wakwa warikia gutukinyithia thiini wa nyumba yaku muthamaki Jehova ti kwagirira kana ki muthamaki Jehova Ngai wakwa indi ni tha ciaku igatukinyirira Jehova aniketha twambararie ritwa riaku turigoce na turitihe ni undu wi muthingu we muigwathana ni wagiriire amukira ngumo amukira ugoci Ngai ni tondu gutiri uhana tawe na gutikagia na monogoci ciothe Jehova ni wicokagirira ni tondu waugire ndugana gogoci na mundu ungi ndi ni ciagirirwo ciothe ni gugucokerera Ngai wakwa ni tondu wi Ngai wi muoyo na wi Ngai wikaga ni thengio ni undu wa tha ciaku muthamaki Jehova ni undu wa ndungata ici twina cio Jehova ona aria mari kigongona-ini Ngai wakwa ndikwagirira kana ki muthamaki Jehova ndi ni uhoti waku Jehova amukira ngumo amukira ugoci ni undu ni wagirire kigongona githeru twakwambarira na twagutia ni tondu wi mwega na wi mwihokeku tukitia kigongona gikiriri waku muthamaki Jehova tugigitiria muthamaki tha ciaku muthamaki Jehova aniketha muthamaki andu aku magithagathaga guka muthamaki Jehova ri makinyirirwo ni wega waku no tugi waku muthamaki Jehova Ngai ni undu wi mwihokeku we muigwatha Jehova tori uturaga muoyo ndaguthaitha tori uturaga muoyo Jehova hukira andu aku muthamaki Jehova thiini wa ngoro ciao na niketha mahote gukwenda mahote guguthathaia Ngai wakwa na mahote gukwiririria guguturira Ngai na momahinya na maro maya maingirite muthamaki Jehova thiini wa ngoro cia andu magatuika makumia ngoro cia andu Jehova makaga gukumenya gugwitigira muthamaki Ngai ni twaregana na muithana ndagika ino ni tondu nduri undu kuremaga Ngai wakwa twamagithia twamagithia hoti twamagithia kiene thiini wa ritwa Jesu Kristo muthamaki murungu uritha roho uyu muthamaki Jehova wa gutonya thiini wa makanitha-ini Jehova kuruturura andu aku muthamaki na guthukia kanitha Ngai wakwa ati kanitha ni twi ni ihoero kanitha ni twi ni theru kanitha ni twi ni kuo tutengeraga muthamaki Jehova ni kwa andu aku aria matakui matengeraga makona honio makona uteithio Ngai wakwa indi ni kuo ngoma atagatite muthamaki Jehova ati niketha akinye kuo niketha athukie Jehova ithana ndagika ino muthamaki Ngai wakwa tondu uturaga muoyo ni twokirira mahinya maya ma ndaimono twokirira uoti wothe wa shaitani twokirira mahinya make mothe tuga matire na uhoti na matire na hinya matire na kiana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki murungu uritha ambarara Ngai wakwa utio na ugoco Ngai wa Ngai ciothe ni tondu gutiri uhana tawe na gutikagia Ngai na ni tumenyaga na tugetikia atiriri kigongona githeru wona twagukaira na twagwita muthamaki Jehova ri no twika wa guka muthamaki Ngai wakwa na gwika manene ukana niketha wike manene Jehova thiini wa nyumba ciaku cia iho
cia ihoero kigongona githeru nyumba iria ciothe irakuhoya na manaroho Ngai wakwa ona ndungata iria irahunjia na maraho muthamaki Jehova ndacietirio gituri uria humanite na kuriwe na niketha urugame ithenya-ini muthamaki Jehova andu aria maroka gukuhoya marengera thiini wa kigongona giaku na kuri ndungata ciaku ri Jehova makona goteithio Ngai wakwa roho wa saitani tutirahutambura mahinya maya make tutiramatambura uhoti wake wothe tutirahutambura indi turatambura hinya waku turatambura uhoti waku turatambura tha ciaku na turatambura muthamaki kigongona githeru o we uturaga muoyo o we wiguaga o we withikagiriria andu aku o we muthamaki Jehova ucokagiria andu aku mahoya muthamaki Ngai ni utuikaga wa kumahonia Jehova ni utuikaga wa kumeka maundu mega ni utuikaga wa kumahotanira na njira nene twakwambaraire na twagucia ni tondu wi muthingu na tugacoka tugagutambura ati nduhotagwo ni undu uriku kana uriku na gutiri undu kumaga na thutha Jehova mothe ni utuikaga wa gukamenya Ngai ni thengio ni tha ciaku no hoti waku Ngai ni thengio ni tondu wi kihoti wa mothe Jehova cuthiriria kigongona githeru tutiri undu tungihotera tutiri undu muthamaki Jehova tungihota utariho indi nikio tuguthaithaga na tugagwita na niketha huke wike manene na niketha huke muthamaki uhotane na niketha ritwa riaku riture rigocetwo kigongona githeru ni thengio ni mawiko maku thengio ni tha ciaku ni wega ni mwana kuingira thiini wa kigongona giki Ngai ni wega ni mutumia muthuri mwana kuingira thiini wa kigongona giki Jehova ni wega muthamaki Jehova na ni muiritu Jehova Ngai wakwa ugutonya thiini wa kigongona giki muthamaki uria wothe ukuingira kuganitie muthamaki muhore menyororo yothe Jehova mukuire mirigo yothe Ngai wakwa na aume hahe mundu mweru na guturira muthamaki Jehova na turi ugite wi mwega na wi muthingu na wi mwihokeku ni undu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku kigongona githeru ambarara Jehova tiono goco ni tondu gutiri uhana tawe orona gutikagia Ngai wakwa ni wega ni aria meguka maria arwaru mahonie ona maria micii-ini muthamaki Jehova mahonie ora me thibitari ni Jehova Ngai wakwa tamburukia guoko gwaku kuohonio niketho mahonie kigongona githeru meke maundu mega muthamaki Jehova mahotanire bara ciothe o marwirire ni wi Ngai mwega na wi Ngai muigwatha gutia gutari thayo muthamaki twetia thayo gutia gutari na gikeno twetia gikeno kuria gutari na maundu muthamaki Jehova na wega no mwe Ngai wakwa twetia wega waku uyuririre ku Ngai wakwa ni tondu we niwe ukinyagira maundu mothe no githu tutingihota gukinyira Ngai uria tungihota gugukinyira no gukuhoya Jehova toguo turakuhoya na tugaguthaitha na niketha utuike wa kuigwa muthamaki na gwika amukira nguma amukira goci ni tondu ni wagirwo ni kugoca na gutugirio kigongona githeru bururi uyu witu ni moko-ini maku Jehova tugiguthaitha tu muthamaki Jehova tori uturaga muoyo tuina tugetikia na tukamenya gutiri undu ukumenya ukuremaga Ngai tuika wa guka na niketha wingire thiini wa bururi uyu Jehova uka muthamaki wega waku na roho waku mutheru muthamaki wingire Ngai wakwa ukawike maundu mega na manene ona mautugi muthamaki Jehova maundu maria turona muthamaki na tureigwa mari na magigi Jehova twaguthaitha tu Ngai tutingihota utariho kigongona githeru nikio tugaguthaitha na tugagwita muthamaki Jehova na niketha utuike wa kuingirira na gwika manene ingirira muthamaki Jehova njire na wike manene Ngai thiini wa bururi uyu waturathimire Jehova thiini wa bururi uyu andu magwitikitie na makamenya ni uturaga na wi Ngai ati na ni kuri Ngai ungihoyo no ngikairwo na igwe uka muthamaki uthondeke bururi uyu Jehova uka uthondeke andu aku muthamaki Jehova ni tondu ni roho muru muthamaki utonyaga thiini wa mundu uria wombire agatuika muthamaki wa gugucambia agatuika wa gucambia ritwa riaku Ngai ukawingire muthamaki na wike manene uko turingire ciama na moriru Jehova aniketha ngoro ciothe igie na thayo na ritwa riaku riambarario ona ritio Jehova ni tondu wi muthingu wi muigwatha Jehova na ni wagiriire ingirira micii muthamaki Jehova ya thuri na atumia Jehova ingirira muthamaki ithana ndagikeno
mũhiano na nĩketha mathondekere mĩciĩ ĩno Ngai wakwa mathondekere nĩ tondũ wĩ kĩhoti cũthĩrĩria mũthamaki Jehova ũrĩa gũikarĩte nĩ tondũ wĩ igũrũ mũthamaki Jehova nĩ wonaga na gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga harĩ we Ngai wakwa ũkana nĩketha wĩke manene kĩgongona gĩtheru ũkana nĩketha wĩke manene Jehova ũkana nĩketha ũhotane mũthamaki Mũrungu ũrĩra ũkana nĩketha ũringe ciama na morirũ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno Jehova ũkana nĩketha mũthamaki wĩke maũndũ mega na ma ũtugi nina njohoi thĩinĩ wa ciana ici mũthamaki Jehova nina mũthamaki Jehova maũndũ maingĩ na mũnyui wa bangi mũthamaki Jehova na maũndũ mena magigi mũthamaki Jehova na njũragano Jehova nina kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ mũthamaki we nĩwe twĩhokeire na nĩwe twĩtĩkĩtie na tũkamenya mũthamaki Jehova nĩ ũkũnina mahũru mothe Jehova na nĩketha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarare nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi wĩ mũigua tha nĩ wega nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai amũkĩra ngumo amũkĩra ũgooci mũthamaki Mũrungu ũrĩ tha nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe ũrona gũtikagĩa Jehova tuoka ithaa na ndagĩka ĩno mũthamaki Jehova tũkĩrathimithia ndungata yaku John Gĩthirĩ mũthamaki Jehova ũmũrathime ũmwĩke maũndũ mega ũmuonekanĩre ũmũhotanĩre mbara-inĩ ciothe Ngai ũtuĩke wa kũmuonekanĩra mahinda marĩ mothe Jehova akiumagara na agĩcoka mũthamaki Jehova kũheana ndũmĩrĩri yaku mũthamaki Jehova na gũgũtungata kĩgongona gĩtheru wata kũmũgitagĩra mũthamaki Jehova na kũmũmenyagĩra mahinda marĩ mothe Jehova nĩ tondũ nĩwe wamwamũrire mũthamaki na ũkĩmũitĩrĩria maguta Jehova na nĩketha atũre agũtungatĩte mũthamaki na agũtũrĩre mahinda marĩ mothe Jehova na rĩrĩa ithuĩ mũthamaki Jehova ng'ondu iria aratongoria Jehova twaigua ta twaritũhĩrwo nĩ mahũndũ twamũkora Jehova rĩ nĩ tũtuĩkaga kũgĩa na hinya makĩria Jehova na nĩ tũtuĩkaga akũmĩrĩria na kũgĩa na ũhoro wa gũthiĩ thabarĩ ĩno ya matu-inĩ Jehova Ngai wakwa tũnyitanĩire na tũrĩ na hinya Jehova mwathani Jehova ndagũthaitha ũmũrathime ũmwĩke maũndũ mega ũmuongerere hinya na ũhoti ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova ũmweheragĩrie maũndũ moru mothe na mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa mawĩra make njĩra ciake ũtungata wake mũthamaki Jehova agĩthiĩ na ngari na agĩthiĩ na magũrũ twamwĩtĩria ũgitĩri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai miena na miena mũthamaki Jehova ũtukũ na mũthenya na mathaa na ndagĩka Jehova twamwĩtĩria ũrĩithi waku mũthamaki Jehova nĩ tondũ noguo mwega na noguo ũngĩhota mũthamaki Jehova kũmũhotanĩra mahinda marĩ mothe Ngai mũrathime no mwĩke maũndũ mega Jehova agĩthiĩ na mbere na gũtungata mũthamaki Jehova Jire agĩthiĩ na mbere na gũikara harĩ we Ngai wakwa agĩtũhe kiugo gĩaku na gĩgatũmĩrĩria thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku mũrathime mũrangĩre mũthamaki Jehova no mũgitĩre na nĩketha ndakanonwo nĩ thũ ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ nĩ wega nĩ tha ciaku igũrũ rĩake nĩ wega nĩ ũhoti waku igũrũ rĩake Jehova ona makanitha marĩa hingũrĩte ma Theophilus Jehova ona marĩa marĩ njĩra mũthamaki Jehova aroka kũhingũra Ngai marathime no meke maũndũ mega na nĩketha ona ciaigĩte kũu nĩgetha maheane kiugo gĩaku Ngai ngata icio mũthamaki ũcirathime no ciĩke maũndũ mega na nĩketha itikanaconore kiugo gĩaku ĩndĩ matũre mũthamaki Jehova mahunjĩtie kiugo gĩaku na njĩra njega na njĩra ya ma na nĩketha andũ aku mateithĩke na mahote gũthiĩ thabarĩ ĩno ya matu-inĩ kĩgongona gĩtheru marĩ hamwe na marĩte irio cia muoyo nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku tũtikũriganĩrwo nĩ Pastor Lucy Jehova ũmũrathime nake ũmwĩke maũndũ mega mũthamaki Jehova cũthĩrĩria mũtumia ũyũ mũthamaki Jehova nĩ kwĩrutĩra erutagĩra na njĩra nene Ngai ti kwaga agaga wĩra angĩruta Jehova ona ti kwaga agaga mũthamaki gũkorwo aikarĩte ahurũkĩte Ngai ĩndĩ tu mũthamaki akĩrirĩria gũgũtũrĩra akĩrirĩria gũgũtungata akĩrirĩria mũthamaki gũikara harĩ we mahinda marĩ mothe Ngai wakwa mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wake Jehova kũmũheaga hinya mahinda o mahinda Jehova kũmũgitagĩra ũtukũ na mũthenya mathaa na ndagĩka kĩgongona gĩtheru nĩkĩo mũthamaki Jehova tũrakwambia tũgagũtĩĩa nĩ ũndũ wake Ngai wakwa nĩ tondũ tũtirĩ twamwaga mũthamaki kana kũigua nĩ araigua ũru kana atĩa Jehova ĩndĩ ũtũragwo mũgitĩrĩte mahinda marĩ mothe Jehova ndungata yaku wa mũndũ wa nja mũthamaki Jehova rĩ oi mũthamaki Mũrungu ũrĩ tha nĩ ũmũhotanĩire na njĩra nene Ngai nĩ ũmwĩkĩire maũndũ manene na ma magega
mwegania Ngai wakwa mũrathimage mũthamaki Jehova gwĩtia kĩrathimo agũkaĩra mũthamaki iguaga mahoya make akũhoya mũthamaki Jehova akwĩra njĩkĩre ũmwĩkagĩre mũthamaki Jehova nĩ ũndũ wĩ mwega wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku ũtirĩ Ngai ũhana tawe Jehova na gũtikagĩa nĩkĩo ndĩgagũtĩaga kwambania ngakwĩnyihĩria nĩ ũndũ wake mũthamaki mũrathimage mahinda marĩ mothe tũranagia nake kũmwerũhĩria hinya mũthamaki Jehova kũmuonekanĩra mũthamaki na kũmũhotanĩra mbara ciothe nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku mũrathimage akiumagara na agĩcoka ũmũgitagĩre na ũmũrĩithagie no ũndũ wa hinya na ũhoti na tha ciaku Ngai wakwa rathima ciana ciake rathima andũ ake mũthamaki Jehova maũndũ make na mawĩra make mũthamaki Jehova marathime ũmwĩke maũndũ mega na ũmũhotanagĩre nĩ tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na gũtũgĩrio mahinda marĩ mothe Jehova twerekereria moko-inĩ maku mũthamaki kĩgongona gĩtheru tũkĩmenyaga nĩ ũgwĩka na nĩ ũkũhingia na marĩa tũtanahoya mũthamaki Jehova njihire nĩ tũramenya nĩ ũgwĩka na nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtũhingĩria maũndũ macio mothe twahoya na macio manini o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen amen. Ithe wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe Ithe wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe Baba wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe Baba wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe wĩkĩhoti gũtirĩ ũngĩ tawe wĩkĩhoti gũtirĩ ũngĩ tawe wĩ mũtheru gũtirĩ ũngĩ tawe wĩ mũtheru gũtirĩ ũngĩ tawe Baba wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe Baba wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe wĩtha nyingĩ gũtirĩ ũngĩ tawe wĩtha nyingĩ gũtirĩ ũngĩ tawe twagũtĩĩa gũtirĩ ũngĩ tawe twagũtĩĩa gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru tũka mbere yaku Ngai tũnyihĩtie tũrĩ atumia Mwathani tũgĩkũgoca tũgĩkwambararia Ngai wa Israeli gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha
Twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twakũnenehia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Twenyihia twĩ mbere yaku Ngai wa Israeli, tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe Ngai. Tũrekere mahĩtia maitũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩa mothe tũkwĩhĩtie namo Ngai wa Israeli. No tuone me manini Ngai, tũkĩaria twaragia Ngai, tũgakora rĩngĩ twaririe maũndũ matagĩrĩire mbere yaku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ. Tũiguĩre tha Ngai wa Israeli. Baba, nĩ twĩhagia rĩngĩ, nĩ tuonaga maũndũ me magigi na maitho. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Mwathani. Jehova Ngai wa Israeli, nĩ twĩkoraga rĩngĩ nĩ tũiguĩre maũndũ matagĩrĩire na matũ maitũ. Twahoya kũrekerwo nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtiriagĩrĩru mbere yaku Ngai wa Israeli. Ti ũrĩa tũrĩega Ngai wa Israeli. Ĩndĩ Baba, nĩ gũtũthura ũtũthurĩte Ngai wakwa, nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ Ngai wa Israeli. Twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai witũ. Tũtherie na thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ ĩna hinya na ĩna ũhoti Ngai wa Israeli. Baba, tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia twĩhenetie Ngai, naguo ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Nĩkĩo tuoka mbere yaku twĩnyihĩtie, tũkĩhoya ũrekeri Ngai witũ. Marĩa mothe ũtaratũcukĩra Ngai witũ, twahoya Ngai witũ gũtũrekera. Twahoya Baba ũtũtharie Ngai, nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ ũratũrehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa hwaĩ Ngai. Nĩ wega Ngai wa Israeli, nĩ tondũ wa tha ciaku cia rũgendo. Baba wa matu-inĩ gũka Mwathani na ngari thondeketwo nĩ moko ma andũ, na gũkinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai wakwa nĩ kĩama. Nĩ thengi nĩ tondũ nĩ ũratũgitĩrire barabara Mwathani Ngai. Nĩ tũiguĩte maũgwati marĩa marakorwo kuo barabara Mwathani. Ĩndĩ Ngai witũ nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũtigithũkania na maũgwati Ngai, na ũgatũkinyia oro wega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo Baba, amũkĩra ũgooci wothe Mwathani. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba wa matu-inĩ Ngai wakwa gũtigana wiki ng'ima Ngai, na tũgũcoka kuonana oro rĩngĩ nĩ kĩama ũtũringĩire Mwathani. Nĩ wega Baba, nĩ tondũ wa gũtũrĩithia, ona nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Amũkĩra ngumo Baba wa matu-inĩ, amũkĩra ũgooci wothe. Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ hinya ta ũcio waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ Ngai, no gũtũra wĩ Ngai tene na tene Mwathani. Nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Mwathani, na nĩwe kĩrĩkĩrĩro kĩamo Mwathani. Twagũtĩĩa mũno, twakũnenehia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba wa matu-inĩ tũrauga wĩ Ebeneza Mwathani. Hau tũkinyĩte nĩ tuonete guoko gwaku Ngai. Hau tũkinyĩte nĩ tuonete hinya waku Ngai. Amũkĩra ngumo Baba wa matu-inĩ, amũkĩra ũgooci wothe Mwathani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Hakuna mwingine mwaminifu kama wewe Jehova. Hakuna mwingine mwenye nguvu na uweza kama wako Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu wote Bwana wa mabwana. Jehova, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye tumaini letu Bwana. Twakimbilia mbele zako Baba yetu. Jehova, nĩ tũkũbataire mũno Ngai wa Israeli. Twahoya kũrĩithio nĩwe Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ithuĩ tũtingĩhota tũrĩ iki Ngai wa Israeli. Twahoya hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũtheru na gĩa ũthingu Ngai, ũtwarane na ithuĩ Ngai wa Israeli. Nĩ tondũ Baba wa matu-inĩ ithuĩ tũtingĩhota ũtarĩ ho Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ.
nitwakunenehia muno kigongona kia matu-ini. Wewe Ngai no gutura we Ngai tene na tene Mwathani. Niwe kiambĩrĩria Ngai wa Israeli na niwe kĩrĩkĩrĩro kia maundu mothe. Ngai wakwa nituragwita baba wa matu-ini utuike Ngai witu baba miturire-ini itu Ngai. Reke tukwihokage Mwathani, reke tukunengeragĩrĩrie mabatara maitu mothe Ngai wa Israeli. Ni tondu baba wa matu-ini ithuĩ tutingĩhota ona hanini tutari nawe Mwathani. Twahoya gutongorio niwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru ria Jesu Kristo. Ngai wakwa na Mwathi wakwa nindoka mbere yaku mũthĩnjĩri ũihũrĩtwo nĩ tha. Ndoka baba wa matu-ini ona nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai wa Israeli. Nĩ kũhera ndĩrahera mahĩtia ma bũrũri ũyũ witũ Ngai wa Israeli. Nĩ gũkwĩhia tũkwĩhĩtie Ngai wa Israeli. Nĩ gũthiĩ tũthiĩte na njĩra Mwathani Ngai wa Israeli itarakũgocithia. No kĩgongona kĩa matu-ini nĩ tondũ nĩ ũihũrĩtwo nĩ tha. Iguĩra bũrũri witũ wa Kenya tha kĩgongona kĩa matu-ini. Ngai wakwa, Mwathi wakwa, reke andũ Ngai wakwa makũmenye. Ngai wakwa, reke Ngai wakwa andũ mamenye wewe Ngai. Jehova ndũgatũnine Ngai wa Israeli. Nĩ ũraninire Sodomu na Gomora nĩ tondũ wa wĩhia wao. Ĩndĩ Ngai wakwa tũrarũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ. Twaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Ngai wa Israeli. Githĩ tuoro Jehova ũratũigire bũrũri ũyũ wa Kenya hena gĩtũmi Ngai. Twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku mũthĩnjĩri ũihũrĩtwo nĩ tha. Tukihera mahĩtia marĩa mothe tukwĩhĩtie namo Ngai. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-ini ndũgatũnine na marakara. Ngai wakwa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mareko thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai wakwa maũndũ mareko me magigi ona me thithi Ngai. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-ini. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-ini. Jehova nĩ ndatheria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na thakame ya Jesu Kristo. Ndambararia thakame ya Jesu Kristo bũrũri witũ wa Kenya. Thakame ĩrĩa ĩna hinya, thakame ĩna ũhoti mũingĩ Ngai wa Israeli. Jesu Kristo nĩ arambirwo Mwathani mũtĩ igũrũ nĩ tondũ Ngai witũ wa mehia maitũ. Thakame ĩrĩa ĩraitirwo Mwathani Kalvarĩ nĩyo ndĩratheria bũrũri witũ nayo Ngai wa Israeli. Tũiguĩre tha Ngai wa Israeli. Tũiguĩre tha Ngai witũ ndũgatũnine Mwathani. Cũthĩrĩria bũrũri ũyũ kũrĩ arĩa mararũgama na Ngai wa Israeli magĩkũrĩrĩra nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai witũ. Mwathani arĩa maragwĩtana mana roho Ngai wakwa ĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani na gũtũiguĩra tha Mwathani. Tũiguĩre tha Ngai wakwa ndũgatũnine. Ngai witũ ndũgatũninĩre ciana citũ Mwathani. Ngai wakwa cũthĩrĩria ciana citũ Mwathani nĩ ithirire mũno Ngai. Baba wa matu-ini ũningo nĩ tha kĩgongona kĩa matu-ini. Tũhonokerie ciana citũ mũthĩnjĩri ũihũrĩtwo nĩ tha. Ngai witũ nĩ tũretia ũgitĩri wa thakame ya Jesu Kristo gwĩ ciana citũ Mwathani. Arĩa me macukuru Mwathani nĩ twamahitha Ngai rungu rwa mathagu maku Ngai. Tũrahumbĩra ciana citũ Mwathani na thakame ya Jesu Kristo. Jehova twarigicĩria ciana citũ na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai. Itagĩra ciana citũ iria imacukuru ma boarding oh my Father. Gitĩra ciana citũ iria imacukuru ma day scholar oh my Father. Nĩ tondũ Ngai witũ wĩna hinya na wĩna ũhoti mũthĩnjĩri ũihũrĩtwo nĩ tha. Tũiguĩre tha Ngai wa Israeli. Tũiguĩre tha Ngai wa Israeli. Kũhera tũrahera mbere yaku Mwathani. Ona nĩ marĩa mothe mekirwo Mwathani nĩ arĩa marĩ mbere Ngai. Ona marĩa mekĩtwo Mwathani Ngai wa Israeli. Tũrahoya kũrekerwo nĩwe Ngai. Tũrekere Ngai wa Israeli. Twahoya thakame ya Jesu Kristo yarĩrĩrie bũrũri witũ.
twahoya thakame ya Jesu Kristo mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ, twambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Oi Ngai wakwa tũiguĩre tha, tũhonokie maũru-inĩ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Nĩ kũrĩ na ũru mũingĩ wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai wa Israeli, no twehitha hau rungu rwa mathagu maku Ngai. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha ciana citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha bamĩrĩ citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha kanitha waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thakame ĩna hinya ona thakame ĩna ũhoti mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũragwĩta Baba nĩ tondũ wa kanitha wa Kristo, twaũneana moko-inĩ maku mũthĩnjĩri ũihũrĩtwo nĩ tha. Ũirũĩrĩra kanitha waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, kanitha waku mwathani nĩ wagĩrĩirwo kĩene Ngai. Ũingĩrĩra kanitha waku mũthĩnjĩri ũihũrĩtwo nĩ tha. Rũĩrĩra kanitha wa Kristo, rũĩrĩra kanitha wa Kristo. Oi Ngai wa Israeli, andũ Ngai wakwa nĩ gũkũmenyera makũmenyerete. Ngai wakwa makaga gwĩtigĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũireke andũ mamenyete itherũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Oi metigĩre kĩgongona Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Oi kĩgongona kĩa matu-inĩ tũragwĩta nĩ tondũ wa athĩnjĩri arĩa magũthĩnjagĩra na manaroho Ngai. Oi Ngai wakwa rotuĩka wa kũmahe hinya Ngai wa Israeli, na nĩgetha marũgame ithenya Ngai wakwa marũgame ithenya-inĩ Ngai, na nĩgetha marũĩrĩre kanitha wa Kristo. Oi kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoya arahũra Ngai wa Israeli, arahũra Ngai wakwa Jehova arĩa magwĩtaga na manaroho Ngai, na nĩgetha Ngai wakwa marũĩrĩre kanitha waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa Ngai wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba yetu, hakuna mwingine mwaminifu kama wewe Jehova, hakuna mwingine mwenye nguvu na uweza kama wako Baba. Twakuhitaji Baba yetu, pigana na wale wanapigana na watu wako Bwana, wanarĩa marare wanathĩnjĩria ku Ngai. Oi kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marokĩrĩra athĩnjĩri aku Ngai wa Israeli. Oi Ngai wakwa etĩkĩra kũrũa nao Ngai. Rũĩrĩra Ngai wakwa arĩa maragwĩta na manaroho Ngai wa Israeli. Oi Ngai wakwa maiguĩre tha Ngai wa Israeli thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa mwathi wakwa Jehova nĩndĩrarehe Archbishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku Ngai. Njamũhitha hau rungu rwa mathagu maku mwathani. Jehova Ngai wakwa mũgitagĩre ũtukũ na mũthenya Ngai wakwa. Akiumagara mwathani ndahoya ũgitĩri waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩtego yothe angĩkorwo ategeirwo Ngai wakwa etĩkĩra kũmũtegũrĩra mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Cũthĩrĩria nĩ ndungata yaku ĩgwĩtigĩrĩte my Father. Oi Ngai wakwa etuĩka wa kũmũgitĩra na kũmũmenyerera Ngai. Menyerera ona family yake o my Father. Magitagĩre no mamanyagĩrĩre mahinda-inĩ mothe Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũrehire nyũmba yaku Ngai wa Israeli. Ndatherithia nyũmba ĩno na thakame ya Jesu Kristo. Ndathiũrũrũkĩria nyũmba ĩno na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai. Mwathani wakwa na Ngai
wakwa reke arĩa othe maroka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai wakwa kũmarehe na thayũ Ngai wakwa. Kĩrĩa gĩothe mũndũ abatarĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai wa Isiraeli. Ĩtĩkĩra Mwathani gũcemania na ibataro rĩake Jehova. Ngai wakwa na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku na irogũcokerera. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũno, nĩ twakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wĩihũrĩtwo nĩ tha. Twetiganĩrio hau harĩ we Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Ngai tue moko maitu na igũrũ. Nĩ wega Ngai nĩ gũtwamũkĩria hĩndĩ ĩrĩa tũragũkaĩra. Ĩtĩkĩra kũgomana na ibataro rĩa o mũndũ kũringana na ũrĩa mũndũ akwĩra. Makĩria ma mothe Mwathani wĩtĩkĩre gũtũhitha na ihitha inene Mwathani mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwĩthayũ kuma kwĩrĩgana. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ akenagia ngoro cia arĩa athurĩte na akamũra na ũndũ wa gwĩkĩra ũhoti mũingĩ na kuongerera kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ngoro. Hakwa nĩ ngenaga nĩ Ngai tondũ o mũthenya nĩ ekĩraga ũndũ mwerũ thĩinĩ nĩgetha ndũkae kũmũhoya na mũhoere wa ira, ũmũhoere na mũhoere wa ndagĩka ĩyo ũramũbatara, nĩgetha kĩrĩa wamũhoya gĩgakinyanĩra. Koguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku, ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩyo, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire karĩko nawe na tũkĩgĩa karĩko na Ngai, ndũtĩragĩria gũkorwo karĩko-inĩ kau. Ngai akũrathime mũno makĩria na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, na no tũgũthiĩ na mbere tondũ Ngai egũthiĩ agĩtwĩkĩraga hinya, agĩtuongagĩrĩra wĩtĩkio, agĩtuongagĩrĩra ũgĩ gwata ũmenyo nginya tũkinye ũrĩa endaga na tũmũrutĩre wĩra ũrĩa endaga. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya rĩngĩ ndungata cia Ngai tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ngwĩnyihia makĩria ma mũno tũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya, Lamentation kana Maombolezi na Gĩthweri. Nĩ macakaya ma Jeremia. After Jeremia nĩho macakaya erĩ. Macakaya nĩ 3 niho tũgũthoma. Na twakinya hau tuge imeni. Ndungata cia Ngai macakaya, ibuku rĩa macakaya nĩ macakaya 4. Hallelujah. Na mũraini wa mbere nĩ twakinya hau. Nĩ wega kwĩ Ngai. Nĩ ngũthoma mũraini wa mbere. Kaĩ thahabu ĩrĩ gũthitaĩ, thahabu o ĩrĩa ngembu mũno, kaĩ ĩrĩ kũgarũrũkaĩ. Hallelujah. Kaĩ thahabu ĩrĩ gũthitaĩ, thahabu ĩrĩa ngembu mũno, kaĩ ĩrĩ kũgarũrũkaĩ. Thahabu ĩngĩthita nĩ menyekaga tondũ thahabu nĩ henagia. Ĩngĩgarũrũka nĩ menyekaga. Na thahabu nĩ thitaga na mĩthemba mĩingĩ na ĩgathita na njĩra nyingĩ. Ta mahinda maya twĩ thĩinĩ wa ihinda iritũ mũno nĩ tondũ wa ciana. Ciana citũ nĩ thahabu.
mbere-inĩ itũ na mbere-inĩ ya Ngai. Ciana citũ thahabu yao nĩ thitĩte, thahabu yao nĩ ngarũrũku, tondũ ti ũrĩa maũndũ tũreciria, ona tũtirĩ tweciria ũhoro wa maũndũ atĩ no hakinye haha. Na nĩkĩo Jeremia agĩcakaya augire, kaĩ thahabu ĩrĩ gũthita thahabu ĩrĩa ngembu ĩrĩ kũgarũrũka. Haleluya. Tũtigũtenderia mũno, tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo na kiugo kĩa mũico. Ngai nĩwe ũkoragwo akĩmenya maũndũ maya megũkinya ha na megũthiĩ nginya ha. Ndateithagio wĩra nĩ mũndũ, na nĩkĩo tũkĩragĩrĩria kũmwĩhokaga o mũthenya, nĩkĩo tũkĩragĩrĩria kũmwenda makĩria, nĩgetha tondũ thahabu ĩno ĩgĩthita no arona, atuonie njĩra ya ũrĩa thahabu ĩno ĩgũcenjia na thahabu ĩno ĩcokie riri wayo. Thahabu nĩ thitaga na njĩra nyingĩ, nĩ tondũ andũ arĩa mataruaga, arĩa marĩ ihinda-inĩ rĩa ibuku rĩa Samueli kana athamaki, nĩ manyũrũragia ndungata cia Ngai, itungati cia Ngai wĩ muoyo. Na tũkona hĩndĩ ĩmwe thahabu nĩ yathitire mũno na ĩkĩgarũrũka. Daudi mũnini, ona atakinyanĩire, nĩonire thahabu nĩ thitu, tondũ rĩrĩa okire kũrehera ariũ a nyina gĩa kũrĩa marĩ mbara-inĩ, tondũ we atũraga arĩ rũũru, nĩ okire na akĩona mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ, ũrĩa aroka akinya ũguo ararama, Aisiraeli othe makora. Daudi agĩkinya haha he maandĩko maya ma Jeremia, akiuga, kaĩ thahabu ĩrĩ gũthita kaĩ thahabu ĩrĩa ngembu ĩrĩ kũgarũrũka Haleluya. Nake nĩ aiguire athecwo nĩ ngoro, akiuga ona ĩthitĩte ũguo, ona kũhana o ũguo, nĩ kaba ingĩgeria ũndũ kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩa Ngai, na nĩ njũĩ maũndũ no macenjie na maũndũ no magarũrũke. Akĩaria akiuga, ndingĩtĩkĩria itungati cia Ngai ũrĩa wĩ muoyo inyarirĩke. Na haha ngĩaria ũhoro wa thahabu gũthita, thahabu no ĩingĩre na njĩra nyingĩ, tondũ thahabu ya mũciĩ mwega ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai no ĩthite, na ĩthitaga no ũndũ wa mũndũ, ndĩthitaga atĩ no kĩũndũ kiumaga ona kũu. Thahabu no ĩthite thĩinĩ waku. Menyai mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekarũ theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Thahabu ĩgathita nĩ kũhakwo gĩko. Thahabu no ĩthite na itungati cia Ngai wĩ muoyo ikanyararithio. Thahabu no ĩthite we wĩ mwarĩrĩria wa itungati cia Ngai na wĩ mwarĩrĩria wa wĩra wa Ngai. Na haha nĩho harabatara mũndũ arũgame wega, athaithe Ngai, oe kiugo kĩa Ngai, athiĩ mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha thahabu ĩno ĩrorwo kana nĩ gũcokia riri wayo. Ngai etha nyingĩ na ikaraga ategeire, tondũ ona Daudi hĩndĩ ĩrĩa oire akiuga nĩ egũthiĩ kũhũrana na mũndũ ũcio, rũgano rũu twanathomerwo maingĩ mũno, agĩkĩrwo nguo akĩgeria gũthiĩ nacio akĩigua ndangĩhota, no aigire haha ndĩna kĩgũtha na tũhiga tũtano kondo-inĩ gakwa, o ũrĩa amenyerete gũkorwo arĩ rũũru-inĩ, nĩ tondũ kĩgũtha no gĩkinyĩre kĩndũ kĩ haraihu nawe ũtangĩhota gũgĩkinyĩria guoko. Na ũguo noroguo orona ithuĩ
nĩ harĩ kĩndũ tũngĩkinyĩra kĩ haraihu na harĩa tũngĩkinyia guoko. Na nĩho tuoyaga kiugo kĩa Ngai, maandĩko magatwĩra wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku rĩa Hosea. Oya ndeto ũcokerere Jehova. Haleluya. Tukoya ndeto ona tũrĩ o haha ihana ta kĩgũtha, tũgacikia igathi mbere-inĩ ya Ngai. Ngai akaigua makaya na mathaithana na akarĩkia kũiga maũndũ raini kũringana na wendi wake. Na nĩtũkuona Daudi nĩ ahotanire nĩ tondũ wa gũthiĩ na rĩtwa rĩa Ngai. Erire Goliathũ, we ũgũka harĩ niĩ na itimũ rĩa mwenjerere, ona rũhiũ rũnore wega ma, ona indo cia mĩberethi cia mbara, no niĩ ngũka harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ndungata cia Ngai, tũtikanagonderere na tũtikanatigithĩrie. Kwĩhokaga rĩtwa rĩrĩ rĩ hinya ma, gũthiaga narĩo tũkinyĩre harĩa tũtarakinya, tondũ gũtirĩ kĩrĩma tũtangĩambata twĩna rĩtwa rĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩcenjia twĩna rĩtwa rĩa Ngai. Na maũndũ nĩ macenjagia tondũ Ngai ndahotagwo na ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Kwoguo mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, tũtikũiga mĩro ya mbara thĩ, tũtikũiga Biblia citũ thĩ ona ciacinwo, tũtikũiga kiugo kĩa Ngai thĩ ona kĩanyũrũrio, tũtikwaga kwĩhoka Ngai ona twanyũrũrio na twagithio kĩene. Tũkwĩhoka Ngai ũcio ũtũũraga tene na tene, tondũ marigĩrĩrio nowe ũrĩhotana. Nĩ kũrĩ na itungati cia Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Daudi nĩ arũgamire ta mũira na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11 ĩrĩa yugaga nĩ harĩ na aira erĩ arĩa mehumbĩte makũnia, ũrĩa mararĩkia gũikĩrio gĩkuũ na magaikĩrio maũru, no marahotana na ũndũ wa wũira wa tũnua twao. Maandĩko macio ma kũguũrĩrio makauga atĩ mwaki nĩ umaga thĩinĩ wa aira, wa tũnua twa aira. Na kwoguo rĩ, we wĩ gĩtungati kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene rĩ, nĩ mwaki ũrĩkũ ũraima thĩinĩ wa kanua gaku wa kũrĩkia kũhotana na ũndũ wa wũira ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ waku? Ndungata cia Ngai, reke tũtikone gũtorio, reke tũtikehokokwo nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Aroma 8. Tũtikae kwĩhokokwo tondũ kũrĩa tumĩte nĩ kũraihu, tũtingĩcoka na thutha, harĩa tũtigĩtie nĩho hanini. Haleluya. Nĩ kũrĩ itungati ingĩ cirũgamaga nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao. Ndũkae gwĩtĩkĩria mũciĩ waku ũthiĩ wĩ gĩtungati thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Reke mwaki ume thĩinĩ wa kanua gaku, ũhũranĩre na ũhotanĩre mũciĩ waku. Kũrĩ ona itungati ingĩ tũrona citungataga na ikarũgama na hinyama ta anake aitũ, ta ũrĩa rwĩmbo rũinaga rũkaiga atĩ anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, muoe matimũ na ngo mũte guoya wanyu. Ũkĩrĩ wa kĩguoya, thiĩi na ihenya, mũtongoirio nĩ Jesũ no mũkũhotana. Ona athuri o ũndũ ũmwe kũrũgama marĩ itungati nĩ ũndũ wa kũrũĩra kĩhoto na kũrũa nĩ ũndũ wa bũrũri wao. Acio nao Ngai, mũtikae kũrũa nĩ hinya ona mwanyũrũrio, mũtikae kũrũa nĩ hinya, mũtikareke bũrũri wanyu ũthiĩ ona mwagithio hinya, nĩ tondũ mũrĩ itungati nĩ ũndũ wa bũrũri. Na bũrũri wehanda nĩ ũnyitanagĩra na biacara. Maandĩko mangenagia thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ nĩ ũndini na ũteti na ũbiacara.
Kwoguo ũrĩa wĩ ndini-inĩ arũgama nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai, ũrĩa wĩ biacara-inĩ arũgame nĩ ũndũ wa ũtungata kana itungati cia biacara itikae gũthũka, bũrũri ndũkae kũgwa. Nake ũrĩa ũrĩ ũteti-inĩ arũgame nĩ ũndũ wa ũtungati wa gũtungata bũrũri wake. Tũtikae kũguoyohithio kana kwagithio hinya nĩ tondũ ũteti-inĩ na ũndini-inĩ na ũbiacara-inĩ icio ciothe ci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, na nĩ Ngai wĩho arorereirie kĩrĩa mũkũmwĩra. Ũrĩhotanaga na ũndũ wa mwaki na ũndũ wa ũira ũrĩa ũraima thĩinĩ wa kanua, maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11. Na kwoguo thahabu kaĩ thahabu ĩrĩ gũthitaĩ? Maandĩko nĩmo tũrathoma thĩinĩ wa Macakaya 4 na mũraini wa mbere. Kaĩ thahabu ĩrĩ gũthitaĩ? Kaĩ thahabu ĩrĩa ngembu ĩrĩ kũgarũrũkaĩ? Mũndũ arũgame harĩa he hake, anyite harĩa harĩ hake. Tũtige kwĩrorera thahabu ĩgĩthita. Thahabu ya kanitha nĩ thahabu, tondũ tũkaga na tũkaheo maũndũ manene na tũkona maũndũ manene kuo, tũkahonera kuo, tũkohorerwo kuo, tũmĩtũrĩre gacenjeria kuo, tũkagĩra gĩkeno kuo, tũkagĩra thayũ kuo. Ĩyo nĩ thahabu. Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩria kamwanya, mũndũ ũmwe akahũthĩrĩtwo nĩ Shaitani agoka agatũma thahabu ĩthite. Jeremia akĩigua kĩeha kĩingĩ mũno nginya akiuga, kaĩ thahabu ĩrĩ gũthitaĩ? Tũtige gwĩtĩkĩria thahabu ĩno ĩthite, na harĩ ĩthitĩte tũtikamake, tũthiĩ na mbere, tũrũgame nĩ ũndũ wa Ngai witũ, nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai, mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya, ona tũrũgame nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mũraini ũcio wa mbere, kaĩ thahabu ĩrĩ gũthitaĩ? Thahabu o ĩrĩa ngembu mũno kaĩ ĩrĩ kũgarũrũkaĩ? Mahiga ma nyũmba ĩrĩa nyamũre nĩ maite mano-inĩ ma ing'aratua ciothe cia itũũra. Mahiga ma nyũmba ĩrĩa nyamũre nĩ maite makaharaganĩrio ing'aratua-inĩ cia itũũra, tondũ o mwĩenderi mumi na kũu aigue kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai akarute haro kuo, aigue kũingĩra athiĩ akahũre andũ na ndogo ya maithori, o mumi na kũu o kũrĩa imire. Mahiga ma nyũmba ĩrĩa nyamũre kaĩ nĩ maharaganĩrio ing'aratua-inĩ? Andũ a Ngai tũtigũkira o ũguo twĩrorere, tondũ Ngai witũ ndaremetwo. Ngai witũ nĩ ahotaga na nĩ ehotete na nĩ ekũhota. Mahiga marĩa maamũre ma nyũmba ya Ngai macokanĩrĩrio macoke harĩa hagĩrĩire, na thahabu ĩtherio ĩcoke harĩa yagĩrĩire. Mũraini wa kerĩ, ihĩĩ cia Zayuni iria ibata o iria ingĩgerekanĩka na thahabu ĩrĩa theru rĩu kaĩ ikĩonetwo o ta irĩ o ndigithũ cia rĩũmba, o tarĩ wĩra wa moko ma mũmbi. Ihĩĩ cia Zayuni iria njega na iria thaka na cia bata cionetwo ihana o ta rĩũmba, tondũ mũndũ arĩkia kwehererwo nĩ mĩhũmũ ya Ngai ahanaga o rĩũmba agathira. Nĩ tuonete bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ ihĩĩ iria ihana thahabu, kana ciana citũ iria ihana thahabu, iretwo ihĩĩ nĩ Bibilia, ona ithuĩ tũraciĩta ihĩĩ tondũ nĩ ciana citũ, no nĩ anake na nĩ njamba na nĩ ega, Ngai nĩ amwendete. Tũrona marakua o mũthenya mahanĩte o ta rĩũmba rĩa mũmbi. Haleluya. Na Jeremia nĩ amakirio nĩ ũhoro ũyũ mũno, na ngoria atĩrĩrĩ, ndungata cia Ngai, tũgũkira o ũguo, tũkire o ũguo, o ũguo tũkire na Ngai ndaremetwo.
twirorere tuo ciana citũ igĩthira, twirorere tuo ciana nginya rĩu cingĩrĩirwo na tiĩ rĩu cingĩrĩirwo nginya tũrĩa tũnini mũno matirenda kuonwo rũheni. Ndungata cia Ngai, thahabu nĩ thitĩte, na haha nĩ twarie na Ngai tũtekũmaka na tũtekũnoga, na nĩkĩo mwaiguire twerwo nĩ Dr. Archbishop John Gĩthirĩ mahinda ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ ihinda rĩa gũkaĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa kũrĩra irĩma-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũrĩra ngurunga-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai tondũ thahabu nĩ thitu. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, gwata o mbwe nĩ iheanaga nyondo ikongithia ciana ciacio. Mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ rĩ atuĩkĩte mwagitha o ta nyaga cia werũ-inĩ. Oi, andũ a Ngai, tũkĩrĩtwo nĩ mbwe. Mbwe na nĩ mũĩ mbwe yũkaga kũgũmia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Mbwe nĩ mũĩ nĩ ciahũthĩkire nĩ Samsoni rĩrĩa onire itungati cia Ngai wĩ muoyo akĩrora akĩona thahabu nĩ ya thita na ndigwĩtĩkĩria ihinda rĩakwa, akĩohithania mbwe igĩrĩ igĩrĩ, mbwe 300, kwoguo ciohithanio ciakorirwo 150 tondũ nĩ igĩrĩ igĩrĩ. Agĩcoka agĩcimundia mwaki, igĩthiĩ agĩcikia ngano-inĩ ya Afilisti. Ihinda rĩaku thahabu ũramĩrekereria ĩthite mũndũ wa Ngai, na wĩna ũndũ ũngĩka Ngai aingĩrĩre eke ũndũ. Rekei tũtige gũkoma kũgonderera, rekei twĩke ũndũ nĩ ũndũ wa andũ aitũ, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũtige gũkĩrwo nĩ mbwe. Mbwe ĩrekagia nyondo ciayo yongithie ciana ciacio, no ithuĩ-rĩ tũtuĩkĩte agitha atĩ ciana iraninĩrwo na kũu, mwana ta ũyũ ũndũ akarutwo ciĩga ciake na akonũhwo. Nĩ tondũ mwagitha nĩ arĩkĩtie kuoya ucukani, na we ũrerorera ũkona thahabu nĩ thitu, wĩna ũndũ ũngĩka. Mũthĩnjĩri Ngai, wĩna ũndũ ũngĩka. Ndungata cia Ngai, cia athuri, cia atumia, anake na airĩtu, nĩ kũrĩ na ũndũ tũngĩka tondũ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ etereire twĩke ũndũ, aingĩrĩre cira wa kĩhoto wonekane. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ rwa kana karĩa kongero rwanagwatana na karakara nĩ kũnyota. Kwoguo twana tũrĩa tũrabatara kuongithio, rũrĩmĩ nĩ rũnyitanire na karakara, rũkanyitana tondũ nĩ kanyotire na nyondo nĩ igiririo. Mwagitha nĩwe woete ucukani. Ngai wa Ngai ciothe ũroigua tha, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ithuothe tũranyitanĩra hamwe, ũroiguĩra ciana tha. Ciana itirĩ na mahĩtia na itirĩ na ũru, ona ihĩĩ citũ itirĩ na ũru. Maiguĩre tha thahabu ciayo, ũcigacũre, na ithuĩ ũrĩa gũtwatha no tũgwĩka nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ. Mwagatha rĩrĩa arũgama, nacio itungati cia Ngai ũrĩa wĩ muoyo cirũgame irũe mbara nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, twana-rĩ tũhoyaga irio na gũtirĩ mũndũ ũtũhenyũragĩra. Oi, ciana irahoya irio na gũtirĩ mũndũ ũramenyũrĩra, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ng'aragu ya irio cia mĩthemba yothe. Kwenyũrĩrwo kũrĩa marenyũrĩrwo no gũthirĩra macukuru-inĩ na gũthirĩra njĩra-inĩ magĩthiĩ macukuru, no gũthira magĩthiĩ gwĩtia ihoto ciao. Twana tũrarĩra nĩ kũhũta, no gũtirĩ ũramenyũrĩra gĩa kũrĩa. Ngai iguĩra bũrũri wa Kenya tha, Ngai tũiguĩre tha hamwe ithuothe, nĩ tondũ mũtwenyũrĩri hatirĩ. Mũrĩa ũtarĩ na tha niwe ũrahana tarĩ we ũrathamaka ithaa na ndagĩka, no ũthamaki waku Ngai
nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tuonererie njĩra no tũthondekere gacĩra karĩa tũkũgerera na ũrĩa tũgwĩka, na ũguo noguo tũgwĩka. Na Ngai wakinyia maũndũ ma mũthia, ciana citũ no ikũneo rwĩga rwa kũrĩa rũrĩa rũcibatarĩtie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 5, arĩa mararĩaga irio thuranĩre rĩu maikaraga mabarabara-inĩ mekonotete, arĩa marerirwo na nguo iria ndune rĩu mahĩmbĩirie ciana iria ciara iria ciarũrua. Haleluya! Gũtirĩ ũndũ wĩ mũbango-inĩ, tondũ andũ othe nginya arĩa mararĩaga irio thuranĩre no mabarabara-inĩ, na me mabarabara-inĩ nĩ ũndũ wa bũrũri, nĩ ũndũ wa mĩciĩ, nĩ ũndũ wa makanitha, rĩu me ciara-inĩ ciarũrua. Tũgwĩka atĩ andũ a Ngai? Tũkũrora na kwa andũ a Ngai? Ngai tũtemere njĩra na ĩrĩa ũgũtema noyo tũkũrora, tondũ ũtui waku wa cira nĩ wa kĩhoto, na we nduogoganagia na ndũhoyaga kĩrĩra kwĩ mũndũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ waganu wa mwarĩ wa kĩrĩndĩ gitũ nĩ mũnene ona kũrĩ ũhĩtia wa Sodomu, kũrĩa kwang'aũranirio kahinda o kanini na gũtarĩ mũndũ wa kũhutirie na moko. Haleluya! Andũ a kũu gwake arĩa ekĩrĩre matherete gwĩ tharunji, marĩ erũ kũrĩ mwĩtha nĩ iria, marĩ atune mwĩrĩ gũkĩra ruru ĩrĩa ndune, gũkuhwo kwao no gwa kahiga ka goro karĩa getagwo yakuti. Haleluya! No mũrathiĩ ndungata cia Ngai na mbere mũkĩiguaga? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 8, na rĩu mothiũ mao mairĩte ona gũkĩra ikara, magĩthiĩ na cia barabara matingĩmenyeka, ikonde cia mĩĩrĩ yao ciumanĩrĩire na mahĩndĩ, nĩ ngũgũnyaru ikoma o ta mũtĩ. Haleluya! Andũ arĩa tũrona magĩthiĩ mabarabara nĩ andũ marĩ igweta, matherete makahana tharunji, ihinda rĩrĩ mairĩte ta ikara. Nĩkĩ? Nĩ kũhũrwo na ndogo. Ihinda rĩrĩ mahana o ta ndiũĩ, mahana mothiũ mao mairĩte ona gũkĩra ikara, magĩthiĩ na cia barabara matingĩmenyeka, ikonde cia mwĩrĩ yao ciũmanĩrĩire na mahĩndĩ, nĩ ngũgũnyaru ikoma o ta mĩtĩ, tondũ gũtirĩ na kĩhoto ona kĩmwe. Ndungata cia Ngai, gwakinya hau rĩ twĩkaga atĩa? Gwakinya hau rĩ tũcaragĩrĩria Ngai? Gwakinya hau rĩ tũkenda tondũ twanethondekera gũkaga gũkinyanĩra, twakaga nyũmba ikamomoka? Ngai twakĩre nyũmba, tuonie. Umĩrĩra thĩnjĩri Ngai yaku na wambĩrĩre Dr. Bishop John Gĩthirĩ, ũmwambĩrĩre, muonererie njĩra ĩrĩa tũkumagara nayo nĩgetha maũndũ maya maikare mũtaratara-inĩ, na ithuĩ tũtige gũikara o ũguo. Tũtikũrekereria ciana ithire twĩroreire, ona tũtikũrekereria ng'aragu ĩthiĩ na mbere kũrĩ andũ twĩroreire. Rekei twĩkĩre hinya nĩ tondũ wa Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩa ahotwo na ndakahotwo. Ngai amũrathime mũno makĩria. Nĩ tũgathiĩ na mbere nĩ tondũ wa mahinda. Ngai angĩgatũhe mweke ũngĩ nĩ tũgathiĩ na mbere na maandĩko mau hau twakinyĩrĩria. Mweke ũngĩkanonekana, ũngĩkanaga o ũrĩa arathiĩ agĩtũtwaraga noguo tũrĩikaraga. Reke na ithuĩ twĩtĩkĩre kũrutagwo nĩ Ngai, rekei twĩtĩkĩre kuonererio nĩ Ngai,
na ithuĩ tũtikae kũregeria kamba, tuohe ndigi citũ iratũ, tũthaithe Ngai makĩria, tũmwĩamũrĩre makĩria, tũmwende makĩria, tũmũthiĩre makĩria, nake arĩtwĩkaga o maũndũ makĩria. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na amwĩke maũndũ ma ũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ handũ hothe mũratũthikĩrĩria, mũrĩ agoro, mũrĩ abata, ona arĩa marokire nyũmba ya Ngai tene, nĩ gwĩthura na kwĩamũrĩra Ngai, makenda o nja cia Jehova tene. Ngai ndakamũtiganĩrio na inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, amũrathime mũno makĩria na amũkĩrĩrĩrie mũno makĩria. Tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhanana na arĩa moyaga maũndũ tarĩ o ũguo. Kũroka nyũmba-inĩ ya baba kũrĩ umithio na nĩ kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Ndungata cia Ngai, mũcemanio witũ wa monthly prayer nĩ mweri 3 mweri wa 7. Tũtikariganĩrwo nĩ hau na tũhoere mũno ndungata cia Ngai, tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra ũguo tũnyitanagĩrĩra. Mahoya maku nĩ mega, nĩ matũmaga tuone gĩkeno kĩa Ngai, ona maitũ nĩ mega, nĩ matũmaga wĩrirĩrie gũthikĩrĩria. Koguo tũnyitanĩrĩra o ũguo tũnyitanagĩrĩra. Gwakinya ihinda rĩngĩ rĩrĩa kũruta mĩhothi itũ ya kanitha wa rũcinĩ, wa mahoya ma rũcinĩ, tũkenaga nĩ tondũ wa indo icio, tondũ nĩ irutaga wĩra mwega makĩria. Mũgambo ũgakinya nginya kũrĩa we ũtangĩhota kũũkinyia. Koguo indo icio nĩ cia goro, nĩ thahabu ya goro, nĩ thahabu ya bata. Ũkĩmĩruta mĩrutage ũkĩmenyaga wĩ gĩtungati na nĩ ũratungata nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Tũine rwĩmbo rwa mũhothi wa kanitha wa rũcinĩ. Tũrute wĩra wa kanitha rĩ mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Tũrute wĩra wa kanitha rĩ mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Ngai, twaneana icunjĩ iria ciarutwo nĩ ndungata ciaku, ciamũkĩre na ciamũkĩrĩtwo nĩ kanitha na ngatho, matikanage gĩa kũrĩa, kũnyua, kwĩhumba ona gũtuga wĩra waku. Magitagĩre, ũmarĩithagie na ũmamenyagĩrĩre, ũgĩciciarithagia maita igana kwa igana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ihinda rĩrĩ ndungata cia Ngai nĩ ndacokia ngatho makĩria ma mũno, na arĩa tuma nao nĩ mekwĩgweta marĩtwa mao, arĩa tuma nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩna andũ aingĩ mũno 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 thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, andũ mendete Ngai, marokaga tene thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũcio ti tũhũ, gũtungata Ngai na kũroka nyũmba ya Ngai tene ti tũhũ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Margaret Nguhe, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na tubarikiwe pamoja. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ha marĩtwa njĩtagwo Alice Rũgũrũ, ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ Mwathani. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Priscilla wa Njũgũna, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ andeithĩtie gũkorwo ndĩ thĩinĩ wake na gũtwarana thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya matu-inĩ ndĩrĩ hamwe nake. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩ thengio nĩ gũtwĩthikĩrĩria.
na muthie na mbere oro uguo na muoye ikinya aria mangihota guka thiini wa nyumba ya Ngai niketha tunyitanagire hamwe turathimanagĩrio hamwe na tukanianĩra kiugo kia Ngai turi hamwe. Rathimwoi muno ni Ngai. Amen. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki na ndungataga thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop Dr. John Githire na ndungataga ndĩ mũhonoku. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi na amũtũrĩrie kĩĩrĩgĩrĩro. Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũthe andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
mwana no muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo cirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ya mundu tarwaraga murimũ wĩtagwo njuku nĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa
andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathukia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Watho wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ.